Shamaga nawe ugikone ukwenda kuigua shamoyo wa kumenyana nake witware o hariwe mukuhiririe ndana yumumeranie ngoro maundu maku makorwo me sawa. Ino ni mitambo ya Kameme FM na oli githegio ni undu okoro mwena ithui thegio ni undu wa SMS turenda gucokereria nigetha tuthi na mbere na gucokia ciuria iria twina cio. No ririkane bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini, bengi irakoromboia na maundu maingi na igakoromboia na njira nyingi. Waigira kore kwa NCBA ni ugukora andu makwiharireirie o mundu ni ari mabataro matiganite na mamundu uri ungi kugwa account ukuhingura iri orona niwe kwagiriire iri guguteithiriria na maundu maku ma biashara no muno uririkane account iyo yaku ya NCBA gutire kindu kirirengagwo ni meheretie marihi maria marengagwo ma maintain account iyo maundu maria kana tubaica tunini turia turehagwo oro mweri macio maundu ni wehereirio mothe. Thegio mwana wa upendo kure mwana wa Naikuru, thegio wa Muiduri wi kuria mwena wa Murang'a, Githua koine wi Kamacharia, mundu gwitwo Shiro wa Mbegu Kubwa kure mwena wa Naivasha, Wambui wa Hay wi kure mwena wa Ruiru, Njari wa Iria tugeithanirie Vwani, Rusi Kavuli onawe ukoiga andu othe agikomba mesa wana anwa JT kugikomba pole sana nie ni njui ni muri na msiba ni mutigitwo ni brother yanyu anwa JT gucia na gutumanyithia mivango yo yothe Mustafa wa Garariga nduka-ini onawe uraiga twi hamwe reke tucokererie na ciuria pastors karibuni tena na tugucokereria na kiuria giki atiriri pastors my ex atuire mutumia wakwa best friend yake na nie ni njui my ex ni mundu destructive na ndiuria marerana na ndera mutumia atiriri tiga icera riri ndaraigua na koiga atiriri ati hari maundu arenda kumenya maundu makwa matene arenda kumenya make ex okiria gitwe mutumia current murata uyu ni araiga tiga mutumia koiga kemenya tundu twiganona icera tariri no ri ukere tu pole mucio wao kana hihi he maundu muthuri araigo uncomfortable toko niguo mutumia areciria we comfortable nikina mundu ni magitiganire kejuge atiri bona gatonye nabe muhe kindu gitwa curiosity ri ni kaundu aka kwenda kumenya kaundu kario toyi okay na ngocire ko kage mutumia uyu akaigua hinya ngenda kumenya muthuri wake kuma hihi we akwendaga atia itundu ta tundu twiho guo ni agutwaraga outing ona ti mundu manene ni agutwaraga outing no menye uyu nge no ega mutumia menya atiriri mutumia gutire ndangituika mugata tondu no ile mundu tari mwega mundu tari na wendi waku ni ta wacindire ihenya oire kirendete special ikono we wagitigirwo ninge kiuga atiriri tigana nao tondu ngiboci mundu gutigana na mugata wake no mwire atiri ndakana kurehere ndeto kuma kwi ex tondu riu cikanjia hau ona ndaiguire ni watwaranaga Mombatha ni nduri wa ndwara ona ndaiguire ni wamugurire kiratu kia 2,000 ni nduri wa ngurira ko mwire tondu tu tuothe turi ukumenya no tekumenya ri tuige ngoro-ini yaku no mwire atiriri gutire hindi ugata othe ni kuongerera value bona gatonye haha tiri na value system ndugitura mundu tagakuhe value mwire hatiri thina akorwo ni mundu ndangibocwo no mwire kiria guthi kugetha kou ri ndagakurehere muci karena kio ni giake aikare nakio yes mataro mega shwa atiri ugwati ugikorwo wiho ati ex na ndekumwira maundu macio ringi hota gwitua murata wake very genuine acoke amupotoshe nigetha murano riu na ndekumwira maundu hihi me uguka kwirwo ndwiri ngi no mutware gacira kangi no twagithii uguo akimuonetie maundu mangi ona ringi onage worst ni akimwira ati umenya mundu ni agurukaga anake mutwaririe kimundu kingi ai no ni hinya no ruo ni atuite itua influence ti hotho nikiuga atiriri gatonye ndita muthuri uyu ri no njike kindu gitagwo ultimatum tondu uria ti murata witu ni twatiganire nake I would tell her to make a choice either acagure athie kwi ex ucio agituike muthuri wake tondu arakimuonie value muno kana a choose guikara nawe
tondu ha ni bomb, these are time bomb. Tondu uguo pastor iga no agoka muthenya mwa mwire he kaundu wekaga na X ajire ndwekaga ona kana ni wekaga ona bara yajirie hau. Koguo ri wita muthuri ufatire wike undu ukumwira this is not acceptable to me. We ungiukira umuthi ucarie X wake ri muthuri ria makona nake hau utuike murata wake ri aigue ni ura hang out nake ri no akene tunwe murata wake tikia mbere no akene. I'm very sure ndagikena. I'm very sure ndagikena. Na mutumia ureka uguo ri ni kwenjera arethukiria he kindu arethukiria kiugo kiagi ni kigiragia mundu kuririkana maundu ma past. Isaiah 43 verse 18 iga remember not the former things. Tiga na maundu macio ma tene tiga gucariria ndeto ciahitukire tondu no ngime for example ngimenya atiriri muthuri waku ri ni uraganite ya guteithia naki guteithia in fact ni kironda wekira ungimenya ni atwaranaga Mombatha ri na ndagutwaraga ri ni agucenjeria maundu na X ura gutire hindi angikara thi ake mucii waku most likely she could be actually planning a revenge. Niĩ ngĩra mutumia wakwa either tigane nake kana ume mugaikarage nake ikana ko exaggerate maundu hindi yo gwakoragwo kuhana maundu uria mari riu nake akarora kona maundu macio ayo ne issue atumia ane ko exaggerate ne ni na komura ndahagira maho we ni gahagirwo ni roses kinya kwindi ciande kuunja ndahagirwo ndiri na nemenya uti kindu arehagirwo he mundu umwe wacurire mbica agikati agi mutumia wake akua ri mimi mutumia agithie gukua ri agicorithia mbica na kirwo akiya mbica iyo icurwo ina mugathe wa goro muno riu akiurio niki wekira mugathe ndwikira migathe kiga ndenda uria goka ri orie niki ndahea gumigathe ya goro u koguo ri kana anjire kuria mugathe u wiku riu ri mundu X ri ego nwa mugathe na nego kubangira maundu na X ucio atangitete guthukia kiiko giki guthukio nie kiria kinogetie ri ni muthuri uyu ati no na nie no muhaka ndimutige na ndirenda kumutigane riri ni andu aria mendete kuiguirwo tha hindi ciothe excuses diathomire witu twahanaga nduire ngeretie kumwira atiriri no ucenjie rugano rwaku nduguturwo handu hamwe no twathi kinya rimwe mbere tugacoka meri thutha gutiri no ndwendaga kugeria ati ni kuharagana kana ndagakigwe nie nganoga ngona mundu negative ona ni ekunjokia na thutha pastors gugitura ndi motivational speaker guku I like that motivational speaker motivate muthuri uta motivate ka arega ni mundu negative it is true ngui atiriri nomenya ati atuika negative umuthi nomenya no kigura betiri ri nimenyaga ikorwo positive na negative sure koguo ri ona ukigura ngirathi ri ni wiragwo handle with care tondu no ikue that means all your life as long as wina ngirathi gwaku nyumba ri ucimenyagirira o muthenya tondu ngimihandwo uru no ikue riu weri wahikirio ni ngirathi na ngirathi no ri no mwako bimenyerere na tondu ndwatiate ndwoiri ni kunogora noga kirio gwika ri he handu mutumia ore wetagwo mutumia ngatha ugete handu ha gwetera muthurio eke uri arenda gwika ri we ika thio gure mugunda ucio thio wanjirie biashara iyo prove muthurio ati he maundu mangi succeed tondu guteithia rimwe muthuri to mwaka kumwira ni gwika aiga gitingiotekana we no hotere ika ucoke mwire nonire ndahotire ucoke utie guikara thi ukathikiriria muno motivation ndimwe ni endaga riri ona yo gatwika tough ukamwira ni ndigucoka uthikiriria ma negativity maku tondu nae ni wamuheire gapilo ga gwitagiria maithori throughout menya ungihe mundu handu ha kurira aririraga o muthenya hau agiko ni wa kurira koguo muherie gapilo kau no kumutiga tiguo wega tondu you are the helper tokoro akioyanite nake akimenyaga mundu uyu ni muthinikanu hi no ndimucenjie ringi after miaka 10 niguo arona na cenje ndui riri ciga no hote kuri rehabilitate mundu ugacoka kona uyu sa ndagihotekeka ucio no ndo mbere hihi no kone kiora kinoga wakeri negativity ni contagious very yes very
Wanaga tonyo ngĩikara na mũndũ ũtonaga irĩma wĩtĩkĩtie no ngatovora rĩ. No tinda akiona gwĩkũritwo maũndũ makwa no makagĩa mũthia wakwa nĩ mwagĩrĩru rĩ. Arehaga faith. No faith to necessary ati tondu ni kiugo araiga. Faith ni undu uria mundu aiga na mundu ona no ge faith na kiundu negative. Ukajia kuona nduri wa bata. Ugiturega go nduri wa bata, nduri wa bata. Mundu ajegia kuigua nguo yake mucokera matu-ini make. Psychology go uria wewe igua runa wajia kuga ri, ugetikia 99%. Koguo ngiuga atiriri, ni atige kumureka atinde akiaria. Ni atua kuga ni moi ni ndia thomire ndiko mwisho reke cikinye hau ni andu igana matathomete na umuthu ni andu mena kinya nduthi ciao ni andu igana matathomete na umuthu mena kinya to pick up to wao ni ingi ni goguha to tikutira tukiariria icio wake up na mutumia ti otindagetha tondu muthuri uyu no akwa exhaust mano akonogie mundu agutinda hindi ni ndingigeria kaundu ndingihota rure we mutumia ri move on dirego mutige but move on, do your business. Reke korage atire kwina irio ukimuga hindi ukamenya no hote guthukuma ri ni ugokira na gutie kumuhuha ni amuhite for too long. Oibudhuru it's a tough love. Oh yes. Haya, keto tithi hanini tucokererie agiko na kaundu urenda gutwira namba ni 20014. Kuthi igiri shomemerekia. Aya makuheaga ciothe. Kurio gutire itetheko. Nako kana gakiona ngari igicema gakira nyina atiri to uria turakiaririe gutire gwika atia gutire kura ngari akuhiriirie ri kaiguire nyina akera atiriri ni guthie riu magarugamira mbere matena no marugamire okona konoga ora nĩ bakirwa kana nyina homoka Mansai Mo Nakata o Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ thukuru ũrĩa ũtongoretie gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara nĩguo Petans Driving School and Computer College ũnyitanĩri-inĩ na Petans Usalama Foundation marĩ na ũhoro mwega kũrĩ mũtwarithia wa bodaboda amu marakũrehera bodaboda package ĩrĩa ĩna sponsored courses ta basic theory training, defensive driving, motorbike maintenance, customer care na communication skills. Tũgagĩkũria we member wa bodaboda sacco ũcere honge-inĩ citũ na Kulu Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Eldoret, Olkalao, Ijinia, Nyahururu, Nanyukie, Narok, na Koge Koigi. Thimone 0705-050504. Our digital enrollment platform is *483*4#. A chance of that shot! Go! Mwegariko wa Kameme Kayuka Mwiki iharo-ini. Namaste. Timu ya Nyarari Shashana ya mufira wa maguru gũkũ bũrũri-inĩ harĩa athaki athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩyo under 17 Junior Starlets iratanywo gũkũra kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ na kũmbũka ndainĩ ya Rwĩgĩ ũrũnginyagia bũrũri-inĩ wa Spain kũrĩa mekũrika kambeini ya meharĩria thikũ 11 magĩthagathagaga gũtungata rita rĩa mbere ngarangano-inĩ cia World Cup harĩa athaki athĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na nĩ hĩmbĩtano iria cikũharĩrĩrio kwambĩrĩria tarĩki 16 mweri tũrorete wa 10 arĩguo wamwania thenge bũrũri-inĩ wa Dominican gĩtarũ-inĩ kĩa America ya rũgongo. Nyarari ici ciragathĩkirwo federa nĩ President Ruto mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi akĩheana mwĩhoko atĩ athaki Claire Maris, Sheila Mwaka na Michelle Waithera arĩa maraikĩtio nja nĩ ũndũ wa itũmi cia nguraro na fomu nĩmekuoha thabarĩ ngarangano-inĩ ici kuona atĩ marĩ timu-inĩ ĩrĩa ĩregatĩire tigiti wa gũtungata ngarangano-inĩ ici cia World Cup. I want them to be in the team that will accompany you and be part of this historic event as a representative of all the others who participated but did not eventually make it to the final team. Pongezi sana coach for doing a wonderful job. You have also made history to coach the first team in Kenya. Kenya igikundi-inĩ kĩmwe gĩa C hamwe na Korea ya rũgongo, Ngeretha na timu ya Mexico ukipenda Mexico. Elizabeth Ochaka ni captain wa timu ino ya Junior Starlets. Mr. President, ningependa kuahidi ya kwamba tukienda huko hivyo we are going to give our very best so that you can make our country very proud.
tukimulika ngaragano cia kumathakira bujorwa gitaro-ini kia ruraya aricio UEFA Champions League iria irahembwo nyeki ikereka ria irabu gutungata ngucanio inyanya niguo kwigatira tigiti wa ikereka ria timu 16 nguthi. Manchester City ya Ngeretha irambiriirie kambeni na gutiga neti ciregathirange mategubungana bao onemwe na Inter Milan ya Italy Etihad Stadium. Ngucanio ya keri ari tariki 1 mweri turorete wa 10 magicerera kirabu kia Slovan Bratislava bũrũri-inĩ wa Slovakia. Maumĩrĩra mangĩ mathuranĩre Borussia Dortmund ya Germany ĩkũmũthũrire takaiga kanya igie Club Brugge ya Belgium na bao 3 hatarĩ macokio. Paris Saint-Germain ya Faraja ĩkĩhĩmbĩta Girona ya Spain na bao 1 gwa gĩbũgũ. Mbatano ingĩ 6 cia mbere ikereka rĩrĩ nĩ ikũhembwo nyeki ũtukũ wa ũmũthĩ. Mbatano thuranĩre Atalanta ya Italy ĩkĩnyitwo ũgeni Arsenal. Gunners gũtũrwo na bunduki ũkĩpenda Gewiss Stadium thaa 4 cia ũtukũ. Mathainĩ maya Monaco ya Faraja ikinyitwo ũgeni Barcelona. Catalunya ukipenda kĩharo-inĩ gĩa Stade Louis II. Ningĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ngaragano cia League Cup Ngeretha nĩcio cia gĩkombe gĩa Carabao iria ikuruhanagia irabu cia ngathĩ 4 cia mbere Ngeretha. Brighton and Hove Albion na Tottenham Hotspur nĩ irabu iria ciĩgatĩire tigiti wa raundi ya kana thutha wa Tottenham Hotspur gũikia Coventry City na bao 2-1. Brighton kĩhengithia mbĩgĩga nja wa hĩmbĩtano icio Wolves na bao 3-2. Kĩvumbi cha tifoka atentamente mzima muthoni wa enaina waiguane wa enaina tiko enaina kimathako kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. Haya, tugathie na mbere na kumulika ciuria iria twina cio rucine ruru no ririkane no twandikire SMS na baina ya 20014 twina ataramu itu na kiuria kiu wina kio nikio tugucokeria vengi ya NCBA ni twaigane vengi yaku we muhuri wa biashara we wi mundu kiumbe kwina undu mwega na wa mwanya urekika hindi ya wikora kwa NCBA account yo yaku kundu kuria kungi kawaida account ino ne tubesha turekaga oro mweri ukerwo ni monthly fees kana maintenance fees kuria kwa NCBA gutire kindu oro na kitakeu marihi maya mothe ni meheretio na mareko nigetha uthi na bena ukenera utungata wa vengi na ne kuga ko vengi yaku account ina ngirithano gicio ithano no cio ugukora gutire handu gukora ati ni rengiro ni undu wa utungata wa vengi. Haya eke tuthie ciuria-inĩ iria twĩ nacio. Pastors mutumia wa kwade kumunyita mandikanĩire message na kĩmwana cia wendo agakĩra kĩmwana ũrĩa kĩhana kũmenya maũndũ maũndũ marĩkũ maũndũ maya ma IT ma pages nĩ mũũgĩ nĩ sharp he's intelligent he's cool. Akera kĩmwana kĩu atĩ akĩmenya no kĩige thiri ũrĩa gĩthondeka maica makĩo ona gĩkerwo no kĩigĩrwo wĩra nakĩo kĩmwana gĩkoiga nĩkĩũĩ gũthondeka thabuni na maũndũ maingĩ ta macio. No maroneka makiuga kũrĩa mangĩcemania mabange maũndũ wegega na agakĩra atĩrĩrĩ ndandĩka message ũgatharia ndikwenda wonagia arata akwa moni discuss no ndikĩrĩ sure kana nĩ macemanĩtie ngamaka mũno. Nĩ ndĩronire kĩmwana kĩu nĩ ta kĩhĩĩ gĩake pastors gũtirĩ mũndũ ũkĩbatiĩ gwĩka maũndũ ta maya no ningĩ magĩgĩkwo nĩ mũtumia nĩ kĩmako na nĩ ũrona ũyũ nĩ mũtumia mũgima na kĩmwana kĩbatiĩ gũkorwo na mwarĩ. Actually firstborn nĩ mũkũrũ gũkĩra kĩmwana gĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ rĩu pastors aya nĩ andũ mahikanĩtie makĩria ma mĩaka 30 30 years ya kĩhiko. Pastor Jane atwĩre ũhoro wa mũtumia ũcio acoka arona na nyau ngũrũ nĩ nyuaga iria kenjuge atĩrĩrĩ mau nĩ mahĩtia manene mũno. Ngwĩciria mũtumia ũcio nĩ mũboeku maũndũ madareciria kabo nĩ gathuri nĩ aboekete nĩ mũthuri ũyũ na akona korwo ndacoka na thutha ingĩenda kamwana no harĩ we ndarona age difference. Mũtwe wake areyoneka irĩtu nenda iga maregagira ga stage keho in her mind hiyo nareyona she is about 25 na hihi akona atĩrĩrĩ nĩ ingĩenda mũndũ kũhe excitement ũcio nĩ ũndũ bwana gatonyore kĩka mũno. Thikũ ici atumia aingĩ nĩ ũraigua mũndũ ena mũndũ you are settled nĩ mũndũ mũhiku no nĩ magathi na nja gwetha imwana cia kũmahe excitement. Namba 2 ahotwo kwa nĩ company ĩrĩa mũtumia aigĩte
company tondu company onayo kio kia Ngai kiuga kambuni andu oru ri ono ni thukagia mitugo miega otoko andu aria atwarana nao ri ona ti andu mena mitugo mikinyaniru koguo gaka ni kaundu ka excitement keru ni ndiuka ni monanite kana mationanite undu wa gatatu ingiuga atiriri u ni mutumia ona agirwo ni kwirwa agirwo ona muthuri wake ni mwega na ni mukiriria, he's a good man tondu no ni ndeto na yakwa ni kamundu tondu cio ni guthukia generation ino ya kaugithe tika Gen Z anyitete Gen Z ni agakihikania tondu mahego mkana makego atiriri ni ndakuiga meta to Ben 10 basically ni Ben 10 ni ndakuiga umenye dikana kuone noge nukiri ukwenda giothe ni ndiri kuheaga muthuri utiga gukira na ndeto icio na nwekaga ni kuhoya kirira etha andu na ti family tondu imwe family mathia magasaidia mwena uyu no uyu etha either counselor aiko ni muri andu mamurugamire aiko ni muri pastors andu neutral twara ndeto eyo na message icio gopu ni we forwardeire utware niguo ndeto ihote kwaririo na mutumia ucio orio kana niki kwarenda kana arakienda guithi na to Ben 10 hatiri na excuse ona mwe bona gatonyo mundu angigeria gwetha mutumia enayo ingiheana kihoto kia waganu hatiri, she's just an idle woman nena tu via extra nege mo via extra ni cithumbura mundu mucona nini matiagia mĩario teno kwanjia gũciria kũrĩa bici kana ona mathaa ma mĩario mekuma gũtirĩ ũndũ mũndũ na mbia njaganu koguo mũthuri ũcio nĩatige kũhũthia ndeto ĩyo ona no atwethe ta counselors ĩno nĩ ndeto tũkũbatara ĩrikĩrio piũ nĩguo tũmenye how often has this happened kana kaũndũ hihi mũtumia akĩmenyerete na he andu ngĩũngĩka ĩta mũthuri no menya mũthuri ũngĩ rĩ no ambe uge atirĩrĩ ũũ nĩ ngwamba gũtigana na mũthuri ũyũ nĩ mũgima no iki nĩ kĩmwana ona ndingĩamba gũkĩandĩkĩra namba no menya ndĩmwĩre geria rĩngĩ kengwĩre rĩu ũngĩandĩkĩrwo wĩ mũthuri angĩandĩkĩra kĩmwana ta thaa ici ona ngũi ciao no kĩũre bũrũri ũyũ no njũria atĩrĩ bwana ngĩiga atĩrĩrĩ no gĩtitimuke nĩ ma he ũndũ no ta rĩu Israeli rĩ he ũndũ ũngĩthaka na andũ ake kwĩre atĩrĩrĩ wachana na familia yangu nĩmenya ti kwĩ reduce he andũ arĩa macogothanaga no there is a silent warning you can send to somebody wĩre mũndũ ũyũ tiga gũthaka na family yakwa ngona rĩngĩ wandĩkĩte marũa ta maya mũndũ ũcio rĩ nĩ egwĩciria maita merĩ ona okonya ka decide gũthiĩ na mbere rĩ akamenyaga nĩ wamũgirĩtie na ti gũthiĩ bara but just write a message no ngũria atĩrĩrĩ na ngĩtĩkĩra ũguo Pastor Julius tondũ ĩyo na nĩyo the first action no kwandĩkĩra igana niĩ nĩ so singe deal nayo tondũ hata gũtigana na ũyũ oyo ũngĩ nĩ wanyita mũthuri gũtũgega wa defensive nĩ ũpati nĩ mũtumia ingĩdeal nake no kĩmwana rĩ kĩmwana ũgũgĩta mũciĩ nĩ ngũkĩhũra warning no nĩ kĩhĩtie kĩmwana kweri ũgĩthikĩria message ĩno rĩ ona kĩmwana nĩ ta kuhwo tondũ rĩrĩ tondũ message ĩrĩa ĩgatĩrĩrĩ atĩ agakĩra kĩmwana ũrĩa kĩhana kũmenya maũndũ akĩra kĩmwana kĩu atĩ akĩmenya no kĩige thiri no agĩthondekere maica ona gĩkerwo no kĩigĩrwo wĩra kĩmwana kĩu ũrĩa kĩigana atĩrĩ nĩ njũĩ gũthondeka thabuni is innocent agacoka agakĩra atĩrĩrĩ na ũtharie message ici ndikwenda wonie arata aku nĩ gũgĩkuha nĩ kuha kĩmwana kĩu ona he's wooing the boy nĩ kũrehwo kĩrarehwo he's innocent ũrĩa maica mangĩthakara ũkwenda wĩra ũrĩkũ hiyo nakĩona Ngai acoketie mahoya gĩkũiga no gĩgĩthondeke thabuni twekana wa kĩbandĩ rĩu ta imagine mũndũ ũcio wa thabuni rĩ ona ndageciria ũhoro wa affair no anyita tondũ rĩu mũndũ ũgakĩmenya ũyũ nĩ mama ũrenda ũka kũnjiga rĩ angĩrĩga he ona no thiĩ na Uber ngũrĩga Uber arega niĩ rĩ no thondeke thabuni akorwo niĩ ndĩ na 5,000 nĩ ndĩbange koguo ngũciria mũtumia by the way arenda kuoya kĩmwana gĩkĩ kĩhana ũguo ethambĩrie agethambĩria mwanake agethambĩria mwana wene arenda gwĩthambia na thabuni ũyũ gĩgũthondeka akĩhe mbia cia gũthondeka thabuni nĩ rĩu gĩkĩ kĩmwana hihi tondũ gĩthĩ rĩ
ndui mundu uyu very young na Desmond ne impressionable ne mundu ugutambura ono kuhana kare gukuwoshi niguo guciane kio ana ugu waiga araceria kimundu vulnerable na giki ni vulnerable muno tondu guciria kina thina na ni kimundu kiega nikio tundu tuingi tondu nikio guthondeka thabuni matithondeka thabuni wekiene thabuni oguo ngindagurire no nĩ mageria bwana Gatonye reke maũthondeke no wega kũgeria no nĩguo ndaiga amwe matithondeka thabuni wekiene no kũgeria handũ ha kũiya kwanja ndareheirwo ũmwe kwanja ndarwaga cuba takaragotetwo kĩara-inĩ rĩrĩ mwana akĩndehe thabuni cio thondekaga cuba yenyewe thina njuga atiriri no menya ni andu makoragwo na mentality ya guthondeka mbeca narua koguo akĩendia product itarĩ effective na magariganĩrwo atiriri ati mundu ucio amena thabuni ucio rita rĩa mbere ri ndakaũgũra rĩngĩ koguo ni ma-encourage-wo nĩ moĩ gũthondeka nĩ mathondeke wega nĩguo makagũrĩrwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ so tũiga mũtumia ũyũ nĩ etwo mũtumia mũhikarĩtie 33 years ni akaunti mituga by the age bwana Gatonye oria muthuri atena bara oria tuigaga atiri ni kuona athuri heka age gakinyaga makanjia kuona ta macoka na thutha ona mutumia ũgwĩciria stage yo na stage yo agirwo ni kumanage tondu she could be about 50 something na hii ni agenda kwĩyũria atĩ ndĩrĩ attractive hii ni ogo ndĩ mũthaka no wanyita tondu hiaga agicicio kona tubica hũra tu selfie kona toto tiũrĩa ndahanaga tene kanjie kwĩyũria by the nĩ gũkũra kana nĩ kamera yakwa ngũrũ nĩ mũndũ no akĩrigwo rĩu akĩenda kuona atĩrĩrĩ ndĩrĩ oho mwanake ta ũyũ no anyende na stage yoko very dangerous mundu ũrĩa ũragerera hau agĩrwo nĩ kũmenya this is a stage na amenye atĩ agĩrwo nĩ gũkorwo akĩyeheria ũrĩa tugire mũndũ wa uniform akĩyeheria na andũ ta tondũ no cio uniform gũcie no stage yo ta icio na rĩu rĩngĩ mũthuri tondũ mĩaka 33 nĩ kuga rĩu nĩ andũ magĩikaranĩtie mũno mũthuri ndakĩna mahinda rĩngĩ ma baby na sweet nothings nĩ anjie baby onake rĩu nĩ arenda rĩrĩ mugurumuno wa ungoma wiho agothi mugithi gugake ni kimwana riu ni na ukibona ni gikoina go kimwana ke ana dereva wa ngari ya mira koma kimuonia koma ane oru muno koma ku aya ke tutithie tugioka turie nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 47 Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Kayo kamweke kameme kayo kamweke kameme igana ni mwega turumo emwe kameme FM sesenito kameme noko gatigagia kameme igana ni mwega turumo emwe kameme FM. Aya eke tugicokererie na turenda kuria kiuria ya kurikiriria thengio muno ni undu kwa muna ithi mitambo-ini ya Kameme FM thengio we uratuikiria message tukaga dukana kire na kaundu gutire thina ati wokire thino ati ni waku wika mathina ni mamwe na andu haya tugurikia na message ino. My husband anyingatite mucii ati tondu ni ndathire massage he massage na ngumo gitwarwo ni murata wakwa no somehow murata ucio we akimenyeka ni murume akiuga ni nie ngumutwarite nake murume agioka kuga guku gwitu kwaja mutumia ucio ri oigire ati ni nie nginya ndamuonirie na niwe thina ni ati ati amugata mwega thina ni ati riri heka video koru muno karatherema ka mundu uyu wa massage na nie by the way nie ndiekirwo massage iyo
no uyu muthuri wakwa ri oi niyo ndathiite gwika atumeire nginya my sister video yo akoiga atiriri nona mwana wanyu kwa kuria tindaga ati ndekwenda umaraya mutimwire massage ti umaraya ona ndagitari ni meraga mundu athie massage mundu ni ka massage wizia gwika massage kage massage ile kwicira trend kole sikikuo okay ukora ni hai icio gatonde wari mwone kuga na riu no amenya he mundu wi ngumo wa ciambitie no ni ciambiriirio ni andu angi no habataraga mundu mwambiririe andu angi magiohoke riu gwiciria uyu no kone akioete video ya kwi market riu muthuri igwa mutumia yake ni agithire massage kwanja ni arihire ri na ringi irehagwo ngiri ta 5-10 massage ni ukuriha na ti njuru massage ici imwe cina goro cine ngiri 10 icio ye na ngoma no gwe na goro seriously we mwatuma ndecirie muno nita matatu iria ganya anake maingiraga ni iria coretwo ndamathia ciitagwo ganya iria andikitwo Jesu matingiraga muno koguo gwicitiria cia Jesu riu ino massage oria ina ucaitani muingi niguo irahio goro ai no na bwana gatonye he kundu kumwe mutumia no ndangirite muthuri ni agathie ndamwirire ni tondu ni amenya kuria athia hihi ri ni kundu kuu gutari na uthingu tondu massage ni njega on its own massage thingu traditional classical massage iria ciethio kamenya ruo ko ni joint icio kaigua joint iyo ru ni maso icio ni ndotete ikanindo na ni atumia meho makomarite ngima tu tukona hinya muno riu mbona atonyo gu athukia githithire ugaiga atia ekuga atiriri oneno traditional ri no akaliro mundu arathi kuhuro massage ekirite apron na overall oneno traditional ri atire mbona gatonye angikona mutumia gagwika massage thina wiha ino ti mutumia ti maita maingi koragwo riri taru ni ino maraiga marathire ri no ti ya mutumia hawe kumassage riri ni muthuri na kejuga tiri massage ni githuri kingi is it ne kuigua andu hau hatiroka kejuga tiri gatonye gukira ndukahutie we don't dare the profession of SUAS no menya kahutie mundu rume tare ule he of course massage ne he professional na he igere ukinyete handu kona tirire ina ushaitani fulani tondu intention ti ona uri rathi massage yo intention yake ri ti massage iyo ti ati na thina ni tondu ni arenda kaundu kangi enda guteremwo mugongo na ngugate these are things kindu kitari okwo ni maundu ma massage ri ni maundu mabate ukorwo mukiguana na muthuri na mutumia waku agiko ndagitikira let me tell you the truth agiko ndendete uguo wahota kuona ihiko ikuvunjika ni undu wa maundu ta macio koguo he maundu ungiuga this is okay this is not okay riwe mutumia ri wina bara ureruithirie tondu wathire wahenirio no kona ati ni makurugire mutumia ucio ni akurugire anyitwo no mwaketetere no mwaketetere ni akurugire na the reason why no ko muterete athuri aya ri ni tondu ni mwaiguaga thiini wa ngoro cianyu undu nduri na nduri na wega na nigio kiugo kigikiuga atiriri thamiri yaku igikuhukumu ri tiga gwika undu ucio ndumwekire undu wari na hukumu na nima ukona ati shaitani nake ri niwe gucaria uria gucaria evidence niguo agucuke koguo ni abangite kaundu kau gothe riu hau akwiruta hau ri ni ndimutumia oni number 1 ngiamba ku apologize kwi muthuri wakwa ndimwire ni ndetike ndahetirie tondu ahete rutha na ndigacokera maundu ta macio then wake kihiko nae muthuri ri na mutumia ri kai moko mahirwo mwaki moko macio do carie mutumia waku massage wega tondu ni waku ona uthie short course ona uthie short course ta pastor he ndiathite kulan kuruga ni ndu wakurugira muthuri mutumia nawe ri urati ndo iteterania ati muthuri ni athire na kundu kungi ona we ndukire kai uhetwo cira cia muthemba uriku nduthio massage muthuri waku iharirie wega wiki uguo tondu riu ri omomo ni tungioria other token ri
athuri makĩrwo atumia nĩ mathiĩ kwĩruta kwenja njuĩrĩ-rĩ ũkagĩa ũkenjwo nĩ mũtumia waku-rĩ Mwangĩirio ona nĩguo igĩte mũndũ enjagwo nĩ mũka njũria atĩrĩ nĩ athuri igana mangĩtĩkĩra no kĩũria off the hook ũngĩenja wega ndũngĩ eteru he mwanake njũĩ wenjagwo nĩ mũtumia wake kwanja wega mũno Pastor ũmũthĩ ũthiĩ ngũrĩhĩre cukuru ya Baba Shop ũthiĩ wĩrute kwenja na ũnyenjage ũru akonjwo mũciĩ mwahĩtania ũkenjwo macigo ũkenjwo mĩtaro ya nayo akagĩa na kĩhara wenjagwo box ũgakora nĩ wekĩirwo kĩhara wekĩrwo triangle no tũreke tũcoke haha tũraiga traditional massage no tũraiga professional mũndũ akoragwo wĩna nguo minimo wĩna nguo minimo nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩna tũkuo tũhana tũrĩa twa swimo no agia ma nĩ ta wĩna nguo na ndũrĩ wĩna nguo nĩ tũthi na mbere hana tauma swimming haya ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ massage ĩno-rĩ ndĩkagĩrwo ha reception ĩkorwo na rumu njega ĩgaruga wega mekĩrĩte makahoria thitima ndĩkagwo kwĩna thitima ta ici twĩ ha studio na thitima ndĩkoragwo yakĩtio biũ ĩkorwo ĩdimu nĩ ũndũ wa kũrelax meciria na gũkorwo na maguta metwo aromatherapy nĩguo na hakiri gathiĩ kĩrelaxaga thiĩ na mbere maguta macio nĩ mathũkia ũhoro ona mweri essential oils ndaiga ũhoro wa ĩrĩa traditional ona ya mweri nĩ mahoragia thitima makagwatia mũcumaa cia mũcumaa mũcumaa ũkoragwo atĩ na kamũnungo fulani nĩ ũkorwo na scented candles ũgacoka ũgekĩrwo music which is okay uka relax to instrumento haya nĩ njega nĩ traditional rĩu good ũyũ nĩ mũndũ wakwa ina mabogua ena nguo cia swimo ena kĩmũndũ ona mũtumia maita maingĩ nĩ kĩmũndũ ona mũtumia kono mũtumia nĩ sawa no thikũ icio na atumia nĩ maratunya atumia andũ atumia ena kĩmũndũ me rumu ĩna nduma half rumu dim ona ĩna mũcumaa na ĩna music kwĩna maguta macio wagweta aromatherapy kwĩna music na kĩmũndũ gĩkĩ kĩramũterema mũgongo na nĩ ta kĩanji na to mũgongo na mũndũ ambaga kũmacanjwo mũgongo ũgacoka ũrĩa cama ciĩgarũra iwa ateremwo mũkonyo tondũ rĩu wa kũrelax he athuri mekuma mũciĩ thaa ici reke njuge atĩrĩrĩ niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ bwana Gatonye njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ traditionally-rĩ mũndũ kwĩ andũ very professional na mũndũ egũkũmasaji na cithirĩre hau no ngĩkorwo wĩna bata wa masaji-rĩ na wĩ insecure-rĩ mũndũ ethaga mũtumia tondũ mekuo ta rĩu nĩ ndanathiranga masajo nĩ atumia ni masajo nĩ atumia peke yake na nĩ kahinda ndakorwo ndĩ na thĩna wa mũgongo na rĩu njuge atĩrĩ bwana Gatonye very professional na to mwaka ona wĩhumbe ũguo ũraiga ũkorwo na tũnyatha nĩguo kugĩte ndũngĩmasajo na apron no njuge atĩrĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ ti masaji ciothe njũru hau nĩho ndĩrarũĩrĩra kwĩ masaji cikoci ona andũ acio makorwo mathomeire kinya ona ũhoro wa muscle na nerves na ndũ no anyita mũndũ ũcio gĩkũmasaji-rĩ ena kinya nĩ aramenya hau hena muscle noted ukaigua ona ruo muno ikihinyo kinyo kaigua ruo no ima hau we sawa to think we can't demonize them that is physiotherapy physiotherapy na okay mundu ekagwo atia bwana Gatonye na physio kabaji gwe Kenyatta na bwana Gatonye physiotherapy ti yaku ati guo athi physiotherapy na ngi guthiete kwi masua physiotherapy ni mundu mwathina mwiri mundu mugoroki akoragwo rio mugoroki ona atanaingira kou na mundu mwega akoragwo rio mwega ona atanaingira massage no anyita mundu athia kugira kiria girire na massage ti njuru no ningĩ tagu ĩyo ĩngĩkorwo ĩna waganu-rĩ andũ nĩ metheme tondũ no cio agĩthi nĩ amenyaga kwĩna kawaganu no rĩu-rĩ githĩ ndagĩthomete mũthuri amuohere no iga mũtumia waku ndangĩthiĩ no njikarire hau
What for? Riu ukona ine. Atangiki relax we hau. Riu duma ine o makaigua mundu gako. Kimundu giki ndona ni kirathii na masaji no muno nganora banga. Makaigua duma ine. I know they need to be clear. Okay. Na waganu otigwo. Tutige gute biacara njega teyo. No tutiko demonize ogwo iga massage yes ni kuri njega no. Kundu kuria anyway tukinyenda tucio hau. No you're overthinking. You're overthinking. It can even show. Overthink mono. Intention. Madam wetu ni mathira. Thank you so much. Tugire mono Pastor Julius. God bless you. Na tuthi na mbere na kuhera bururi uyu. Na agikugo tunyi tukona urumwe. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Pastor Jane. Nguga Ngai amurathime kuria Shelter of Love no turahunjie Jesu. Karibuni sana na nimurageithirio ni muthuri gwitwo Elder Joe wa PEFA Eastern Gate. Thank you so much. Thank you muthikiriria. Eyo yuma arahoka.